I have already tabled. These are the fish here. You Okay, can now scout CS, which is the big one. Yeah, that is Honorable Already? CS. Very well, very well. Honorable members, order. Thank you. Urugari no wonekire kwambatira hindi ya gikaro gia kamiti ya mbunge igii urimi. Hindi ya uthurimi wa Minister Mwangi Kiunjuri ari kionereria kiuritũ wa ndereti umuthi. Makiria kuona ihutĩtie mũrĩmi wa mbembe na gĩkĩro kĩnene thutha wa kũhithũka atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩabatie kũmagũrĩra mbembe ciao kĩahũthĩkire kũgũrĩra onjoria kĩũmbe. The question lists. Minister Kiunjuri agĩthing'ĩrĩrio kũhithũria marĩtwa ma onjoria arĩa magunĩkire na kĩgĩna kĩa NCPB. Kũrĩa eteteire akiuga ndarĩ mũndũ arageria kũhithĩrĩria kuona nĩ atigithĩtie wĩra amwe a maabitha nene ministry-inĩ ĩyo kumana na ngukumio ĩno. Whether I'm protecting the big fish. My question is simple. In this matter, who is the big fish? Because definitely we have to know who is the big fish here. The big fish here is this lady who delivered and is paid already 333 million. If you have any other big fish, where is that fish? Umwe wa onjoria arĩa mamũkĩrire mamirioni ma mbeca icio arĩ Celestine Chepchirchir, ũrĩa wamũkĩrire kĩgĩna kĩa igũrũ kĩa makĩria ma mirioni 333. Minister Kiunjuri akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtamania marĩtwa mangĩ 63 marĩa mendeirie mbembe makũmbĩ-inĩ ma Bungoma, Kitale na Moi's Bridge na thengia wa gũkorwo matiakinyanĩirie ikĩro. Othe mendeirie NCPB ngunia mirioni 1,12,270 cia kilo 50 na iria nĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 1.5, mbeca iria bilioni 1.7 nĩcio irĩkĩtie kũrĩhwo. Somebody was behind these traders. There is no way they could have had that influence of supplying maize and be paid 1 or 3 days. Somebody was behind them. And this truth will come out. For me, I can tell you it is not our office. It will come out. Na thengia wa ũrugarĩ ũrĩa ũgucĩrĩirio nĩ ngukumio ĩno, Kiunjuri augĩte gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kiungumĩtio ndĩ mbeca ciahũthĩrirwo kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire, ũndũ ũrĩa heirwo thikũ 21 gũtabania uthuthuria makũmbĩ-inĩ ma thirikari na gukurana kana mbembe icio niciakinyire makũmbĩ-inĩ. Yes, to this far, we can say no money is lost. However, upon now subjecting this to further scrutiny, to know whether Chepchirchir and Wajiko delivered, that will answer the question now on whether money was lost. Ukinyagia rĩu maabitha 13 bodi-inĩ ya NCPB nĩo marĩkĩtie kũrũgamia wĩra, arĩ hamwe na arũgamĩrĩria bodi ĩyo icigo-inĩ 3, arũgamĩrĩria 5 a makũmbĩ matiganĩte. Rĩrĩ maabitha 59 a NCPB marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Gũtirĩ gĩcunjĩ kĩa watho gĩkoragwo kĩendekithĩtie NCPB kũgũra mbembe o kuma kũrĩ arĩmi, ona gũtuĩka rĩendekithia rĩa ministry ya ũrĩmi nĩrĩo riugĩte arĩmi nĩo magĩrĩire kũheo mweke wa mbere. Guku Minister Kiunjuri akĩra kamĩtĩ ya mbunge gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩũrĩte rũhonge-ini rwa NCPB. Uthuthuria wa makũmbĩ ma thirikari nĩguo ĩrĩgĩrĩirwo kũruta ũtheri makĩria wĩgiĩ ngukumio ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 21. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.